Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Hosea 6 kamwari kemwe nginya ga 6. Ũkai tũcokerere Mwathani, nĩatũgurarĩtie no nĩma nĩegũtũhonia, nĩatũtihangĩtie no nĩegũtuoha nguraro ciitũ. Thutha wa mĩthenya 2 kana 3 nĩegũtwarahũra na ithuĩ tũtũranie nake. Kĩrekei tũgerie kũmenya Mwathani, we-rĩ, nĩegũka kũrĩ ithuĩ, egũka o ta ũrĩa riũa rĩrathaga, o na ta ũrĩa mbura ĩrĩa nini ĩkagĩra thĩ maĩ. Mwathani aroria atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nawe Isiraeli o nawe Juda? Wendo ũrĩa mũnyendete naguo ũthiraga na ihenya o ta kĩbii kĩa rũcinĩ, kana ime rĩrĩa rĩthiraga gwakĩa. Nĩkĩo ndĩmũtũmĩire anabii akwa marĩ na ndũmĩrĩri ciakwa cia ciira na cia kũmwananga. Ũrĩa wothe ngwenda kuuma kũrĩ inyuĩ nĩ ũũ: nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma mahiũ manyu. Nĩ kaba andũ akwa mamenye gũkĩra kũndutĩra magongona ma njino. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Njiguĩra tha Ngai nĩ ũndũ nĩ ũnyendete, tharia mehia makwa nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Thambia mahĩtia makwa mothe na ũtherie mehia makwa. Icokia. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Nĩ gũkorwo we ndũrenda mahaki, amu nĩ ingĩakũrutĩra, na ndũngĩkenio nĩ magongona ma njino. Igongona rĩakwa harĩ we Ngai nĩ roho mũhehenjeku, ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia. We Ngai ndũngĩmĩrega. Icokia. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Ngai ũroeka Zayuni wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku, aka rĩngĩ thingo cia Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkenagio nĩ magongona marĩa magĩrĩire na magongona maitũ ma njino. Icokia. Nĩ ũtugi nyendaga, no ti magongona ma njino. Rwĩmbo rwa Injiri. Thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikomie ngoro cianyu. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 18 9 nginya 14. Ningĩ Yesu akĩra andũ arĩa metuaga atĩ nĩo athingu na makamenereria andũ arĩa angĩ othe ngerekano ĩno. Hĩndĩ ĩmwe andũ erĩ nĩmambatire hekarũ-inĩ kũhoya, ũmwe aarĩ Mũfarisai na ũrĩa ũngĩ aarĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti. Nake Mũfarisai ũcio akĩrũgama handũ e wiki akĩhoya atĩrĩ, Ngai nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ndirĩ mũkoroku, ndihenanagia na nditharagia ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mekaga. Nĩndagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ndihana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti ũrĩa wĩ harĩa. Ndĩhingaga maita merĩ o kiumia na nĩndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe ndathũkũma. No mwĩtia wa mbeca cia igoti arũgamĩte o haraya na ndangĩahotire ona kũroria maitho make na igũrũ, no kũinamĩrĩra ainamĩrĩire akĩhoya atĩrĩ, Ngai, njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩ mwĩtia ũcio wa mbeca cia igoti Nĩainũkire mũciĩ aiguithanĩtio na Ngai gũkĩra Mũfarisai. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũrĩa wĩnenehagia nĩakanyihio, nake ũrĩa wĩnyihagia nĩakanenehio. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ wendi wa Ngai twĩkage maũndũ mothe tũtongoretio nĩ wendo, tha na wĩnyihia, na wĩhokeku thĩinĩ wa rwendo, tha na wĩnyihia, ũtwerekagĩria njĩra-inĩ cia Mwathani na ũgatũruta mĩthiĩre-inĩ ya mwĩtĩo na mwĩyambo. Ũguo noguo tũngĩhota kwagwo nĩguo Ngai onekane. Kwĩnyihia kwa mwĩtia wa mbeca cia igoti gwatũmire ainũke aiguithanĩtio na Ngai na njĩra ya thayũ na ya kuoherwo mehia. Na ithuĩ rĩrĩa twetĩkĩra mehia maitũ na twatua itua rĩa kwĩiguithania na Ngai, nĩguo tũngĩhota kũmũcokerera. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tha cia Ngai nĩ igwetereire, hingũra ngoro yaku ũciamũkĩre. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.